Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. We are back, big and better. Amen. Good. Mũndũ wa Ngai. Bana asifiwe sana. Amen. Amen. Hina wina gacati kega rĩkĩnguire. Ngai yokire. O nĩ okire. Ngai nĩ okire. Gaka rĩ. Gaka nĩ kagira. Tũtũ ti tũingĩ Kenya. Mwathani. Nĩ kagira mũno. Gwakĩrwo atĩa? Ndĩ mwega biũ. Yes. Jesũ nĩ mwathani. Amen. Na akahonokia. Ndia coka na thutha. Nĩguo. Na ndirathi kũrĩa andũ marathiĩ tondũ ndĩ mathiaga. Mahota gũkorwo mahĩtĩtie direction moime thutha. Macoke njĩra. Nĩ ndĩrathi matu-inĩ. Na njĩra ya gwĩtĩkia. Yes. Otherwise ndĩ mwega. Nĩguo. Na ndoka ndĩ mũhonoku. Nĩguo. No kũgeithia andũ aya mwathani. Ndĩmere mũndũ ageithie ũrĩa wĩ hakuhĩ nake. Either nĩ mũtumia kana ciana. Kana nĩ mũthuri. Nĩguo. Kana nĩ andũ arĩa mwĩtanĩtio nao. Kana nĩ ũcio wĩ thĩ waku. Kana nĩ ũcio wĩ igũrũ. Yeah. That's good. Good. Koguo ngeithi nĩ mwageithio kĩ wholesale. Salimike sana. Na rĩmwe ragĩũka ona inyuĩ nĩ mwakĩgeithio ndĩmũgeithagio gatene. Koguo thank you so much. Na nĩ njũĩ tondũ nĩ tũkĩũranĩtwo mũno rĩ. Nĩ njũĩ wĩna kiugo kĩngĩ hingũra ngoro ici citũ. Ndĩrenda kwarĩria andũ kiugo kĩmwe. Kĩrathimo kĩna ngirimiti. Kĩrathimo kĩna ngirimiti. Kirimiti rĩ? Nĩyo agreement? Nĩyo agreement. Kĩrathimo kĩna ngirimiti. Nona mũndũ wothe Kenya athi kũruta wĩra Middle East. Akenaga tu aihorerio ngirimiti ĩyo. No ũkorwo na ngari ĩno na ndũrĩ na agreement. Koguo ti yaku. Ti yaku. So mũndũ wothe nĩagĩrĩire gũkorwo na kĩrathimo kĩna ngirimiti. Na kĩu nĩ Ngai watũheire kuma kĩambĩrĩria. Nĩguo. Koguo nĩ wega gwĩta kamũcemanio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũyũ atĩrĩrĩ. Nĩ ndĩ kĩrathimo kĩna ngirimiti. Barũthi he maũndũ wagĩrĩire kũhoera na maũndũ ũtagĩrĩire kũhoera. Nĩguo. He maũndũ ũtagĩrĩire gũthiĩ katoroniko hinga gĩthaka-inĩ. Ndeciagia mũndũ abatiĩ kũhoera maũndũ mothe. Wĩna kĩrathimo kĩna ngirimiti ti maũndũ mothe mahoyagĩrwo. Tondũ ngirimiti agreement nĩ rauga atĩrĩrĩ. Nĩ twarĩkia karĩkanĩro na mũndũ ũrĩkũ? Na ũyũ. Atĩ angĩbatara ngari ĩno ndagĩka yothe nĩ arĩmĩkaga atĩa? Nĩ arĩmĩonaga. Angĩbatara mbeca ici nĩ arĩcionaga mũico wa mweri. Wanyita? Rĩu nginya andĩka wĩra gwaku rĩ. No nginya twandĩkanĩra agreement. Nĩguo. Kuo nĩ ndĩramenya to nginya ngũhoya mũcara. We nĩ ũramenya wĩna mũcara waũ? Nĩ ndĩkũrĩhaga tondũ hena agreement twekanĩrĩire. Twĩna agreement. Na ndũrabatara gũndirikania ngũrĩhe. Rĩu ndĩrenda twarĩrie irathimo ici cina agreement. Kĩrathimo kĩna agreement. Kĩrathimo kĩna agreement. Kuo kĩrathimo kĩu twandĩkanĩire ndĩna ma nĩ gĩgũka. Thomera rĩrĩ. Genesis chapter 1:28. Genesis chapter 1:28. Kĩambĩrĩria mũrango wa ĩmwe kamũhari ga twendi nĩ mũrango. Kamũhari ga 28. Karoiga atĩrĩrĩ. Agĩkĩmarathima. Akĩmera atĩrĩrĩ. Ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igatũũra thĩ yothe. Na kĩndũ kĩa mbere Ngai akĩmera atĩa? Kĩmarathima. Koguo ndagĩrĩire gũthiĩ kũhoya kĩ? Te Ngai ndathime. Koguo o kĩambĩrĩria Ngai akiuga indo ciothe akiuga atĩrĩrĩ. Ndĩna agreement na inyuĩ nĩ ndamba kũmũrathima. Tondũ uga agĩkĩmarathima. Cio nĩguo ũndũ wa mbere. Atanamarĩria ambire kũmarathima. Alafu from there akĩmera atĩrĩrĩ. Ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igatũũra thĩ yothe. Koguo kĩrathimo kĩa mbere nĩ kĩrathimo. Gĩa kerĩ nĩ ciaranai. Nĩ njiaro. Nĩ rũciaro. Nĩ mahatha. Mahatha moka ũkamenya ndĩ na kĩrathimo. Gĩathire mwe kĩrĩma-inĩ atĩ kũhoya Ngai ahe mahatha. No kũhinga mahinga rĩ na agreement nake no anyita.
ciaranai nigetha njiarwa cianyu igatura thi yothe na ikamitoria kugo gutoria wa mbere tucoke thutha barũthi ciana itiagĩrĩire gũkorwo ci maitho ci maithori kana kĩeha tondũ nĩ ngĩuga ĩkai atĩa ciaranai rĩu nĩ ũgĩire ciana itirahikania itirahika na harĩ kĩrĩkanĩro kĩrathimo kĩarĩ na ngiri nĩ kwarĩ na ngirimiti so handũ ha gũte mahinda maingĩ kũhoera mwanake waku ahikanie rĩ no gũkĩrĩmu kĩrathimo gĩkĩ. Oh, you claim because there is an agreement. There was an agreement with God. Tondũ kĩambere arekereria kĩrathimo kĩa kerĩ nĩ ciana. Na nĩkĩo na kũhoera andũ magĩetwana ndũng'ang'anaga mũno. No kũmaigĩrĩra moko. Kaigua kwang'ania kwa Ibrahimu nĩguo kũrekire atĩa? Kũraciarirwo mwana. Na kũraciarirwo kakana. So kĩrathimo kĩa kerĩ nĩ gĩa ciana. So ndwagĩrĩire kũrera nĩ ciana ciaku na ciana ciaku itiagĩrĩire gũtuĩka maithori kana kĩeha. Tondũ Biblia yugaga kĩrathimo kĩa gĩkĩ gĩtiumagwo nĩ maithori kana kĩeha. Tondũ nĩ haugire ciarai na mũihũrie thĩ na mũmĩtorie. Kuoguo menyage already nĩ ũtoretie thĩ. Ndĩngĩhota gũgũtoria. Nĩguo. Ũrĩ wakora mũndũ ehingĩte o nawe nĩ ũrĩ wathiĩ kwĩhinga atĩ ũrenda gũtoria thĩ. Aca. Gũtoria thĩ nĩ matua ũtuaga. Tondũ namenya hena ngirimiti. Hena ngirimiti. Kuoguo ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka MP wa kũna no kumĩra bara. Tondũ hena ngirimiti. Ũkaririkana ngirimiti ĩrĩa harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Nĩ ngamũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene. Kuoguo kĩ yothe haha agĩkĩmarathima. Nĩyo nĩ agreement between us and God. Hatirĩ andũ ngomagĩrĩire kũingĩrĩra thĩinĩ wa agreement. Ona thirikari ndĩhotaga kũingĩrĩra your agreement between you na ũrĩa mwandĩkanĩire agreement nayo. Tarĩu wagĩa agreement na thirikari. Thirikari nĩmenyaga I supposed mũndũ athiĩ ona document cia bũrũri ũcio. Tarĩu mũndũ angĩona agreement ya America atuĩka American citizen. Rĩu na ithuĩ nĩtwatuĩkire mũngai hamwe na Kristo. Tondũ Ngai nĩ baba. Ũngĩthoma Colossians chapter 1 from verse 1 magũthoma makũmenya tũrĩ Ngai hamwe na Kristo. Na indo ciothe ciũmbĩirwo kũhetũkĩra Jesu Kristo. Indo iria tuonaga cigũkũ na iria cigĩrĩra igũrũ na iria itonekaga. So nĩtũmenyaga tũrĩ Ngai hamwe na Kristo. Tũrĩ arathime. Kuoguo no gĩthiĩ na gakari gaka kanini ka Mr. Bean nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Kĩho kuma kĩambĩrĩria kwĩna agreement. Ona Saitani agĩũka aingĩrĩra gatagatĩ-inĩ. Ngai nĩ ũkahikani na ũgĩe ciana na ihikani na ihike. So ndwagĩrĩire kwĩ stress atĩ ciana itirahika na itirahikania. Harĩ mbatoinaga nawe atĩ wendo witũ ndũnawambirie o hĩndĩ kĩhinga kĩa hĩa. Haya agĩkĩmarathima akĩmera atĩrĩrĩ ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igatũra thĩ yothe na ikamĩtoria. Haya kĩu kĩngĩ kũiga atĩrĩrĩ nĩ inyuĩ mũrĩathaga thamaki nyoni na nyamũ ciothe. Tarĩu hakuhĩ kũhingũra natharĩ gwake. Nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ. Akĩgĩa mahatha rita rĩa mbere. Tũroka tũngĩ rĩu arenda kũhingũra natharĩ. Na arĩa tarahetwo marũa. Na ndokire nginya tũmũhoere. Athirio harĩa ngirimiti-inĩ. Mwathani no augire ngirimiti ya mbere akĩmarathime. Ngirimiti ya kerĩ ciarai na mwĩke atĩa? Mũihũrie thĩ na mũmĩtorie. Kuoguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ kũndũ guothe ũrenda gũthiĩ bũrũri wothe ũrenda kũingĩra. Nĩmwathĩrĩrie kĩrathimo. Okorwo nĩ Hanoi. We mũrathime. You find yourself in Hanoi. Hanoi ĩkũ? Vietnam. Kũrĩa twacemanirie na kagutha gĩthiũrũrũka ta ngũkũ harĩa kĩrĩa-inĩ. Okereka kũrĩa. Ndikariganĩrwo. Kuoguo mwathĩrĩrio kĩrathimo.
kirathimo mwacoka mwerwo ciaranai koguo guciarana gutinoka mbere baba arathimwo kuria ndurang'ang'ana tonga nĩgethogie kĩrathimo kĩho ciana o mwana na thani yake na ngari yake na ũrĩrĩ wake na indo ciake na mbeca cia kũmathomithia kĩrathimo kĩho koguo haha gũciara rĩ to gũciara ciana nĩ nginya kĩrĩa ũrĩmaheaga ũtonga akĩamba kũmarathima ambire kũmarathima ambire kũmba Amerika agĩcoka akĩmarehe Kenya akĩmaruta haha marĩ green card mathiĩ Amerika akĩmahe ciana na cikare kũu acio angĩ akĩmaruta Kenya na akĩmarehe Nairobi arĩa angĩ akĩmaruta Kanyua Baki rĩu nĩguo nĩ cukuru marenda kũihũria marenda kũhingũra natharĩ kwa nyũmba atĩ nĩ inyuĩ mũrĩathaga thamaki nyoni na nyamũ ciothe nĩ inyuĩ mũrĩathaga ĩyo nĩ dominion nĩ dominion wĩna hinya wa gwatha thamaki nyamũ cia rĩera-inĩ kĩndũ gĩothe nĩ kuuga barũthi na nyamũ ĩno nĩ ngwĩgwatĩra kũu nĩ kwĩgwatĩra dominion nĩ kũgĩa na power twaheirwo nginya hinya wa kwĩgwatĩra rĩu ndwagĩrĩire kwĩmena kana kwĩnyara kahoma kidogo ndwagĩrĩire kwĩmena kwĩnyara niĩ ndaciarirwo ndĩ Jumatano ciana cia ng'ani no cithiaga wega ng'ani no he handũ ũriganĩirwo ngirimiti ndona ngĩgiĩka ta rĩu ndakuona mũraũ taka kariga ka Mr Bean ndikarakare ndukarakare rĩu ndamwĩta mũraũ onage ka Mr Bean tondũ nĩ wamenya he mũceke ũratũgia kũrĩa na mũnyama wa milioni 2 rĩu kĩmwĩra ti mũraũ no amũhĩtĩria akĩmũinua rĩmbũgire ndukarakare ndekate ndarathimwo tondũ hena ngirimiti bora tu gũcoka thĩinĩ wa ngirimiti wenda mũgũnda wa kanitha thiĩ ngirimiti-inĩ yanyu na Ngai wenda Ngai agwĩke maũndũ mega ciana ithome remember your agreement with God koguo ndũkarĩre ngoma nĩ kuonaga kana mũcukani kana caitani ndũremenya agĩkĩmarathima akĩmera atĩrĩrĩ ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igatũra thĩ yothe na ikamĩtoria koguo kĩrathimo kĩa njiarwa gĩtiagĩrĩire gũtũhe stress ciana citũ itiagĩrĩire gũtũhe stress already cina kĩrathimo nĩguo koguo tauga itikũnyua njohi tauga itigũcerwo nĩ kũhikania na kũhika nĩ arathimi already gĩkũiga atĩrĩrĩ nĩ inyuĩ mũrĩathaga thamaki nyoni na nyamũ ciothe dominion huyo nĩ dominion no agĩa authority igũrũ rĩa indo ciothe gũtirĩ kĩndũ gĩgagũkararia gũtirĩ tĩri ũgagũkararia gũtirĩ ngari ũkenda kũgũra ĩgũkararia gũtirĩ nyũmba ũkendirĩria gwaka ĩgũkararia gũtirĩ project ona ĩmwe ĩgagũkararia tondũ now you have the dominion Mario Ciongi nĩ ndamũhe mĩmera ya mĩthemba yothe ĩrĩa ĩciaraga mbegũ na mĩtĩ ya matunda marĩa mena mbegũ ma mĩthemba yothe mũrĩage ũkĩgĩtagwo prosperity you prosper in every way you prosper ũgacĩre mĩena yothe no rĩrĩ nyamũ ciothe na nyoni ndacihe nyeki na mĩmera ĩrĩa ĩ mathangũ ĩrĩage gũgĩgĩtuĩka oro ũguo nake Ngai agĩcũthĩrĩria indo ciothe iria ombĩte akĩona i njega mũno na gũgĩtuka gũgĩcoka gũgĩkĩa tũthomera agreement ĩno nĩgetha ĩnyitane wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 29 from verse 10 Jeremiah 29 from verse 10 ikoiga atĩrĩrĩ mwathani akuga atĩrĩrĩ mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babilonia yarĩkia gũthira-rĩ nĩngamũrũmbũiya na ndĩmũhingĩrie kĩĩranĩro kĩrĩa ndamwĩrĩire atĩ nĩngamũcokia mũciĩ na igua nĩririkana karĩko onokorwo nĩ ũkũherithĩka mĩaka ĩyo yothe bũrũri wa Lebanon kana werũ-inĩ atĩ Ngai nĩaririkana karĩko nĩtwarire karĩko nau na rũthi na ihinda nĩ ndona ti wĩraga Ngai ihinda nĩrĩathira aware he is aware no menyaga ihinda rĩa mũndũ kũnyamarĩka nĩrĩathira na ndariganagĩrwo mĩaka 70 ndariganagĩrwo na ndacenjagia
no hau reke tutherie nĩ ariganagĩrwo nĩ ariganagĩrwo ciana cicireire augĩte cigũikara werũ-inĩ mĩaka 100 mana arikanirie Danieli mena mĩaka 400 make mathate nĩ ariganĩirwo akĩriganĩirio nĩ ũrĩa etagwo atĩa Zakayo Jesu augire atĩrĩrĩ atĩ ndwari ĩrĩa nayo ti yake ti ya gũkua akĩringa thikũ cigana gatũ agĩkora jamana ekire ehurũkire na thikũ nunga rĩu mahoya maingĩ marĩa wagĩrĩire kwĩra Ngai atĩrĩrĩ here mboro inagwo nĩ mũthuri ũyũ akayũina hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kaikorora nakĩ na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya kĩ ya maithori rĩu ihoya rĩa mũndũ nĩkĩo mũndũ agĩrĩire gũkorwo na gratitude maita maingĩ rĩu nĩrĩo rĩtũmaga Ngai akũririkane mahinda maingĩ tũthomere mweri wa 11 rĩu atũthomera mweri 11 ũkũiga atĩrĩ mweri 11 nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega mwene ngirimiti nowe ũĩ ona mũhunjia wanyu ndoĩ ona bishop wanyu ndoĩ ona mũthuri waku ndoĩ ona mũtumia waku ndoĩ ona baba wanyu ona guka wanyu matiũĩ nginya ũrĩa ũkwendete ndoĩ ala ona mwendwa waku ndoĩ rĩu Nyambura ndoĩ okay nyona imwe tawai nĩ mahetwo kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ thamiri gũti kũmenya nĩ thamiri nĩ gwĩcirĩria nĩ thamiri na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ discerning spirit tacokere mweri wa 11 nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega koguo kaũndũ karĩa kothe arakũgereria ti na ũru nĩ wega mũtheri ciana icio ũrona nĩ mĩkora ũrona ihana ndagacenjia no kũnyua Ngai nĩwe wĩna mũbango igũrũ rĩao na ti mĩbango ya kũmũnina na ti ya ũru nĩ yake nĩ ya wega nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩra thutha-inĩ koguo nĩ kuonania maũndũ maitũ na gwaikara atĩ Ngai no nginya agacoka rĩkĩ thĩinĩ wa ngirimiti na acoka ngirimiti-inĩ rĩ andũ othe nĩ magatigwo makĩũria atĩrĩ mũndũ no ũrĩa tuoĩ mũndũ no etauga twĩra ake no kũnyua mũndũ no etauga ndakahika no ũyũ wĩna twana tũtũ twĩrĩ nĩkĩo Ngai auga atĩrĩ ndĩna meciria mega na mathayũ so maita maingĩ kĩrĩa twagĩrĩire kwĩra nĩ Ngai Mwathani ririkana ngirimiti ĩrĩa wandĩkanĩire nani tondũ nĩ harĩ handũ hemwe-inĩ wainĩte atĩrĩrĩ na nĩ tũinaga rwĩmbo hĩndĩ ĩrĩa twahunjagia ũhoro wa rapture atĩ nĩ ngenaga ndĩamenya rĩtwa rĩakwa rĩ handũ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ ngenaga ndamenya rĩtwa rĩakwa handũ rĩandĩkĩtwo Biblia yuga atĩrĩrĩ nake Joseph agĩtũma the cupbearer akĩriganĩrwo kana he mũndũ wamũtaũrĩirie kĩroto kũrĩa thero na Joseph nĩ amũthaithĩte wakinya kwĩ mũthamaki ũkandirikana nĩkĩo matu-inĩ nĩ kũrĩ mabuku maigana 3 ibuku rĩa muoyo ibuku rĩa kĩririkano na rĩa mawĩko wĩraga Ngai athongithie ibuku rĩa kĩririkano o rũcinĩ no gĩkoma hwaĩ-inĩ tia kũnegana nĩ ciana ĩra Mwathani nĩ njũĩ atĩ mwana ũyũ wakwa no ũkamũririkana mũthenya ũmwe harĩ na ngirimiti hena ngirimiti atĩ ũyũ arĩ ndungata yaku nĩ inagithiagia kanitha-inĩ thongathongithia ibuku rĩake rĩa kũmũhonokia na hĩndĩ ũkaigua nĩ ahonoka nĩ ũgaita maithori tondũ nĩ ũkauga atĩ nĩ ndiamenyaga atĩ Ngai nĩ ũnjĩciragia he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Mũtaro akiuga atĩrĩ atĩ nĩ kuona ndonete ta weka atĩa ta wariganĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara na nĩ kĩgana ngoro yake ya gũthethũka no Ngai nĩ wekaga atĩa no hĩndĩ rĩu ndaiga nĩ sorry
Ngai ninyonete ni unjiciragia. Yes. Uguo niguo mundu uga haiya ng'ania wakwa ni ahikire. Ng'ania wakwa ni ahikanie, ng'ania wakwa ni atigania na njohi. Muthenya uria Ngai agakuririkana. Andu othe ni mamenyaga. Andu aria othe mathekagirira Hana. Hindi Ngai amuririkanire. Yes. Nginya Penina augire na malaria. No kana typhoid tondu acokire agithuraga mata na kuiya ngoro. Aririkanwo ni Ngai. Ndo nicio ciambire kuona kubatithia maritwa tondu karia aragerera. Tondu mutumia ritoha ni kuriaga mahiga, kuira ngoro, ndarenda gitunguru, ndarenda maraci. Kuguo Penina aria matiganite na Hana agithikanire mona agioka ndarenda maraci, ndarenda gitunguru, ndarenda kubus. Demoni ndaria kubus tondu wa kuule maugire uyu ri ena malaria kana typhoid. No matiamenyaga ni kuririkana aririkanitwo ni Ngai. Nikio Biblia yuga ati meciria maria ndĩramwĩciria ti meciria ma ũru no nĩ meciria mega na ma thayũ. Kuguo na wona Ngai akirĩte ũguo rĩ no kuguo rĩ aragũria mabuku ma kĩririkano. Nikio ngũria irathimo ũtagĩrĩire kũhoya. Wagĩrĩire kũhoya atĩrĩrĩ, the angel who is there on duty fairo ndona fairo nĩ icenjanagio. Ũgeciria mbere ũgathoma ũyũ wa mũico. Nikio Daniel rĩrĩa eragwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ wahoire mahoya maku nĩ mekire atĩa? Nĩ maiguire na ũkĩiguo nĩ Ngai. Thikũ 21 mahoya nĩ macokirio. Andu aingĩ Ngai anagia na covenant nao thĩinĩ wa dreams. Na akamonia biũ magĩka ũhiki. Akamonia biũ mena ngari na aramera ũhoro wa ministry. Akamonia mathiĩte mabũrũri ma kũraya no Ngai nĩarĩte book of records. Hĩndĩ ya Mordekai nĩ ibuku mũthamaki worirwo nĩ toro nĩgetha acoke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano gũkĩũrio mũndũ ũyũ ekĩirwo atĩa. So kũrĩ andũ makinyĩte handũ mũndũ akirĩte ena kĩeha akoria Ngai Mwathani nĩ nginya rĩ ũkanjĩkĩra. Ndinakũgiria mahoya no cenjie mũhoere waku wa mahoya tondũ wĩra waku no kũ-demand. Nginya ũkaina rwĩmbo rũrĩa rwa mwarĩ wa ithe witũ, Ngai ndingiuga ũndũ ndathimĩte no rĩu wĩka atĩa? Nyongerera. Ĩra Ngai Mwathani nĩ njũĩ he handũ twĩna agreement nawe, twagĩire karĩkanĩro nawe. Nĩ ngwenda ũririkane karĩkanĩro gaitũ nawe, no ugire atĩ nĩ ũkandathima na nĩ ũkanjĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Tũigua ũrĩa ararutĩrwo wĩra nĩ mũtungatĩri ekinyĩrĩte gwĩkinyĩra. Amũrehera mũndũ warĩ mũrĩu ũndũ kĩmene tondũ ciana ciaku mũthenya ũmwe mũhunjia no agekinyĩra akiuga nataka kumwambia mtu mmoja alikuwa mlevi chakari. Rĩu ibuku rĩake kĩririkano rĩngĩ rĩrahumbũririo hwaĩ. Crusade irathondekwo nĩ ũndũ wake. Ngai nĩ athondekaga kamũcemanio nĩ ũndũ waku. Ona rĩngĩ gũkahĩtũkio ta gaka rĩu. Tokwathondeka kamũcemanio gaka ũmũthĩ nĩ ũndũ waku. Nĩ ũrerorera. Irathimo ciothe ciĩna ngirimi thĩinĩ wa Genesis twathoma. Nĩguo. Na mathaa maitũ mathira nĩ ingĩamathomera ciothe no tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Twĩtĩkĩrie Ngai witũ agĩe na kwĩgĩra na njĩra. Nĩguo. Nĩnjũĩ he mũndũ haha umagarire oragia Ngai ndirĩ ndaka kanyũmba. Ta mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ aranjĩrĩte kuma rĩrĩa athire bũrũri wa Amerika no kĩoro akĩte kwao. Ndĩamwĩra acokerie Ngai ngatho kũrĩ andũ matarĩ mahota gwaka nginya kĩoro kĩu. No nĩ kĩrĩaga mbeca mũhunjia we. Na kĩoro kĩu anjĩrĩra gwaka kĩoro ndahũthĩrire ngiri kwĩ mara matatũ. Na gwĩkĩra tũracoka bũrũri ka baba. Na rĩu rĩ gwokire mũthenya ũmwe nĩguo mũndũ mathoma nake akoragwo bũrũri wa Amerika akĩmwĩta gwake hwaĩ-inĩ akĩmwĩra please no ũke ũhunjie gwitũ. Aumire kũraihu mũno tondũ aumire Seattle agĩthiĩ nginya Arizona. Agĩthiĩ akĩmahunjĩria hwaĩ-inĩ makĩmũhe ndora ngiri cigana? 5. Ndora ngiri 5. Ndora ngiri 10 na ici andũ arĩa mokire
ambire kuruta heo $5,000 makiuga ehe, you want to become a blessing to this man. Akeo $15,000. Oka no kioro athecereirie. Andu kio nita kiria kiari kia nyina Kamau. Nyina Kamau ageithagio ni nyina Mbui wa Ngigĩ. Nyina Kamau, mwathani akumio, wathiĩ kũ? Ndathiĩ kwa nyina Samueli, kwa nyina Njambi Gĩthomo. Nĩngũcererwo. Andu kĩoro kĩarĩ gĩikũni. Ĩkũnia. Atĩ Ngui aingĩra kũu ĩkiuma njera uma na mũrango mũgima wa kĩoro. Right now, mũndũ ũcio nĩahotire gwaka na agĩkorogera kaburi ka ithe na agĩaka riko. Thaa ici tũrari na tondũ ihinda rĩa kũririkana nĩrĩekire, Ngai akĩeheria gĩconoko. Tondũ yeragwo ta rora andũ mathire Amerika, ta rora kĩoro kĩao. Kwanja rĩu mũndũ kĩoro kwanja rĩu wĩ Amerika rĩ, jirani anga no marehe thĩna mũno. So nĩ mũratawe wa mwĩrire ũkohunjie hwaĩ-inĩ, Ngai akĩmũbangira kamũcemanio kanini ũkĩhingũka njĩra. Na kuma hĩndĩ ĩyo akĩte nginya riko, agĩakĩra brother ciake, na brother ciake ciarĩ na tũkiubu, no nĩũririkana tũrĩa twa mabati matano marĩa watambũrũkagia magũrũ ũguo, ũkahinga ndirica wĩũrĩrĩ, ũgakũnja ũguo ũkagucia ndirica, tondũ gatirica nĩ mbaũ cigana irengetwo. Rĩu Ngai he kaũndũ angĩka, na akĩarauga atĩrĩrĩ, ndĩna rĩciria mega na ma thayũ. Na niĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ ũyũ wa Ngai atĩ Ngai na meciria mega na ma thayũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, na nĩ akũingĩria ibuku rĩa kĩririkano tonight, rĩa agreement. Tũhoe. Mwathani, twagũcokeria Ngai ngatho na twagũtĩĩa na twakwambararia tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. O we watwĩra Ngai nĩ kũrĩ irathimo cia agreement Mwathani. Ndagũthaitha ũgĩcerera andũ aku na ithuĩ ndũgatũhĩtũke Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo ũrekire kwa Hana, ũramũhe mwana Jehova na ũreheria gĩconoko. Nĩnjũĩ kwĩ mũtumia ũrarĩra haha kana mũthuri ũratwĩrorera na no gũcaya. Kwĩ mũndũ ũrarĩcaya nĩ tondũ wa sister yake, nĩ tondũ wa ciana ciao, nĩ tondũ wa nephew na nĩ tondũ wa niece. Kwĩ ũngĩ haha ũreyũria nĩ nginya rĩ Ngai ũkareke ihike Mwathani. Reke ngũrĩre ũmũthĩ, Ngai nĩacokete thĩinĩ wa ibuku rĩa agreement, na nĩ ũkũhika, ciana ciao nĩ ikũhikania, na nĩ ikũhika thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We mũtumia ũtũraga ũrĩraga nĩ nginya rĩ Ngai ũkandirika mwana. The Bible says in the book of Genesis, and God remembered Rachel, na akĩmũhe mwana. Ngai arokũririkana ũtukũ wa ũmũthĩ. Biblia ĩkauga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, nake Ngai akĩririkana Nuhu, onawe Ngai akũririkane ũtukũ wa ũmũthĩ, akĩhoithia makũmbĩ mothe, akũririkane ũtukũ wa ũmũthĩ, na makũmbĩ mothe na mathĩna mothe makinye mũthia. Auga, I had a good plan for you, and I decree from today that your life will never be the same again. And I decree the greatness of God. Mĩaka ĩtano nĩ mĩthiru, mĩaka ĩna nĩ mĩthiru, ũroria nĩ nginya rĩ Ngai agoka. Ndĩrenda gũtangathĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, it is a night of remembrance. In the mighty name of Jesus. Amen. I decree and I decree it is a night of remembrance. It took one night for God to remember the Samuel. It took one night Ngai kũririkana Hana na kũmwehereria gĩconoko. It took one night Ngai kweheria ruo rwa Joseph na akĩmũruta thĩinĩ wa njera. Ngai arotũkũririkana ũtukũ wa ũmũthĩ, aroingĩra ibuku rĩa agreement. Kĩu gĩothe kĩũrĩte, kĩu gĩothe ũramathia Ngai akũririkana. Reke aririkane na agũcokerie tondũ nĩ mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aroririkana ciana icio ciũrĩire njohi-inĩ. Ndũgũ ciana ciaku itikwĩrwo ciana cia mũtumia ũrĩa ũnyuaga, mũtumia ũrĩa ciana ciake iraraga mĩtaro. Mathĩna macio na gĩconoko kĩu gĩkinye mũthia. Mwathani ona barũthi nĩ ndamũhoera, ona arĩa othe maratũthikĩrĩria othe, ndagũthaitha Ngai makinyĩrie ũtugi waku,
ekere maigere thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩririkano eheria gĩconoko. There is a book of remembrance, oh God. Ĩrĩa Mwathani wandĩka agreement yaku na andũ aku. Na waingĩra harĩa gũtirĩ kĩndũ kĩgarũraga meciria maku Mwathani. Even if andũ ndĩmona it is not worthy, but you are God of justice. You are justice God. Ũtuaga cira na kĩhoto. And you did nĩwekĩire Moridekei. Na ũkĩmũririkana mabangĩirwo kũragwo na ũgĩcenjania maũndũ mothe. Ũmũthĩ Mwathani kũrĩ andũ mataminĩtĩirwo mũtũrĩre wao, rũciũ rwao. Ndagũthaitha kũgĩe na we mark a new dawn and a new beginning from today in the name of Jesus. Mwathani ona itũra rĩrĩ tũtikũrĩtiga ũtheri. Ona crusade ĩrathiĩ na mbere Mwathani. Twamahoera Ngai twarũgama kanya-inĩ. Twarekereria mĩhũmũ yaku ririkana itũra rĩrĩ. No rĩke maũndũ mega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa Mũrungu Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Andũ arĩa maraka, you are sorted. Kana wĩ Naikuru, kana wĩ Nanyuki, kana wĩ Embu, kana wĩ kũrĩa Murang'a, kana wĩ Naivasha, we wĩ Kilifi, we wĩ Mandera, Isiolo, kũu wothe Garissa, Turkana, handũ hothe thĩinĩ wa Kenya, rĩu ũngĩbatara Teranzo na Tairo. Tũgũcigũthorori-inĩ ĩmwe. Tondũ tene tũramwendagĩria Teranzo magatwĩra barũthi rĩu nĩ Teranzo rĩu nĩ ũragĩkoria njĩkĩrĩte Tairo mwĩ nacio. Kana mwako wako ndũrabatara Teranzo no nĩ ũrabatara Tairo. Kana ndĩrabatara Teranzo na Tairo tondũ gũkũ stairs-inĩ na compound na basement rĩ na kũrĩa flat roof igũrũ rĩ ndĩenda gwĩkĩra Teranzo. Nakuo gũkũ kũngĩ thĩinĩ wa nyũmba kĩoro riko na kũrĩa kũngĩ guothe ndĩenda gwĩkĩra Tairo. Mwĩ nacio. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio megiĩ Tairo nĩ rĩngĩ ciothe ũrĩũka gũkũ Express Teranzo and Tile Center. Woima gũkũ showroom-inĩ ya Tairo ũkaingĩra nduka ĩrĩa ĩngĩ ya Teranzo nĩ irigainie cia hamwe. Koguo rĩu waingĩra gũkũ indo icio ciothe ũrĩcigũraga handũ hamwe ũkoya cioro irĩ haha, sink cia haha, showers cia haha, indo icio ciothe ũgakorwo atĩ nĩ wahota kũgũra gũkũ gwitũ. Namba cia thimũ iria ũgũkorwo ũkĩambia gwĩka inquiries kana gwĩtia order nĩ 0798 333 000 0798 333 000. Icio nĩcio namba iria ũkũhũthĩra gũkorwo gĩka inquiry o yothe whether wĩ Kenya kana wĩ diaspora. Gũtirĩ mũndũ tũtaratungatĩra, gũtirĩ site tũtegũka, we wĩ Nairobi harĩa hothe ũrĩ mashinani, gũtirĩ mwaka tũtegũka. Tũke na mabundi maitũ tuoe ithimi ciothe na tũcoke tũkũtũmĩre quotation, tũcoke tu agree akohe na negotiation wĩke, tũkũhe cost ya installation na cost ya kĩndũ gĩgwĩtwo material.